international market uhoro ra turi hotaga ati ta Kirinyaga ni turahota kwendia kahua gitu o kundu kuothe thiini wa thi kau ni kaundu ka mbere kaundu ga keri ni kuga ati ni turenda tondu ithuothe ni tucokaniriire ta Kirinyaga tugeikara handu hamwe ni turi hotaga kuthomithia murimi witu na njira njega tu handu hamwe na tukahota kurima kahua quality imwe na niketha inringandress ya kahua Katheiro factory no either kaumite kuria Thirikwa kana kaumite Kithirigwi kana kaumite Mutira ona kana Rungeto kahua kauga akorwo ni karahota kuma thogoro uyu thogoro umwe koguo ni tuna hope nene muno na future itu ya kahua ni turona ni gukorwo njega. Thengio muno na nĩ njũĩ no tũgũtarĩrio maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na wendia wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũrori wa Kameme TV tũkwamba gũikĩria ũcio nĩ Joyfrey Mũnyagia nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kirinyaga County Cooperative Union nĩ thothaitĩ ĩrĩa ĩkuĩte thothaitĩ iria ingĩ ciothe cia kahũa kaunti-inĩ ĩno na wakĩigua kĩoneki kĩrĩ ho gĩa gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ wagacĩra na Black Gold ĩrĩa yarĩ kuo mĩaka ya 80s na 90s nĩ yacokere. Ndũgathiĩ kũraya tũgĩcokereria tũramba kũingĩra rĩu tuone ũrĩa karathĩo mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmĩrĩirwo ningĩ tũgĩtara uria manyihagia cost ya guthia tondu ni umwe wa maundu maria makoretwo magumbeire arimi. Ndugathie kuraya. Oh yes, avuka na cash kwa box na best now mitambo-inĩ ya Kameme TV amuthegi ni wareri muthi ni muthenya wa Tuesday mweri 22 mweri wa 10 mwaka wa 2024. Yes, ukakiuga vuka na cash kwa box na best now ukomuka kimuhuko mami hari othe kiri wihari mwisho wa kwa mweri wagiro wega ukomuka kimuhuko ugeciringia gwifaga nayo wike maundu matiganite gathire wako betadu ukokereha biashara yaku mi boost biashara wirigire kumiga ukokumĩambĩrĩrio wega na shiringi yaku unafuata ni gwika ni kwa thimu yaku ya guoko kahinya *317# wahinya uguo ukona box ithano box ya mbere ya keri ya gatatu ya kana nginyagia box ya gatano ugacagura yaku ya munyaka. Okay, weko uguo ugathi na mbere wega ugagwitia station ugwikira Kameme TV no ucagurite one ucagurite Kameme TV. Okay, ugathi na mbere ringi igagwitia amount no gwikira gatagate ka 70 nginya ciringi 1,000 ndugekire thia hau fatani wa 70 ni ciringi 1,000 netha mweke wakwa kuya besha ukoro iguru muno makeria no rikena wega tunaginya ciringi 500 cia kuota na muthenya wa mothe *317# shagura wagatharuka kwa munyaka kana box yako ya munyaka wekere tukameme na amount atatega 70 nginya 1,000 vuka na cash box na best now. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Most decorated clubs in English football, it is always a big deal with these. And Garnacho! That is of the very high. Stream all 380 matches for just 500 shillings on Showmax Premier League. Visit showmax.com to get started. Orege mũrori wa Kameme TV gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra Mathaga Maitu rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũnyitanĩire na ũrũgamĩrĩri wa Kirinyaga County Cooperative Union. Nĩno nĩ thothaitĩ ya kahũa ĩrĩa ĩteithĩrĩirie kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa na tũrenda gũtaũkwo makĩria nĩ twakorwo twaranĩria na mũrũgamĩrĩri na mũikarĩri gĩtĩ gĩcũnga mwera mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Joyfrey Mũnyagia. Rĩu ndĩratũnyitanĩra na Patrick Kahonge nake nĩwe general manager wa factory kana gĩthĩi kĩrĩa kahũa gaka gathĩagĩrwo atũtware ikinya gwa ikinya ũrĩa kahũa gakoragwo gakĩamũkĩrwo gũkũ gathĩagwo atĩa quality yako ĩkagwo atĩa grading nayo ĩkoragwo ĩgĩkwo atĩa maya mothe nĩ thĩinĩ wa ndagĩka ciũkĩte. Karibu sana gĩkũnyita ũgeni.
Thank you Bwana Njoroge. Yes. Na karibu sana. Yes. Kirinyaga Cooperative Union Mill. Tukoretwo tugithira kahua guku Kirinyaga guku miru ino kuma mwaka uria urathirire. Na wa mbere Ngai ni atuonekanire. Tondu tukoretwo tuhotete guthia kahua kuma riria kwageire na igecaria uthii na mawatho meru ma kuma mwaka uria urathirire. Na tugathia kahothe ga Kirinyaga. Tugakanina tugakorwo tukuria mbere mwaka ucio urathirire kana season iyo irathirire kimera kiu guthira thi othe Kirinyaga kahua na makaigwa maiganeire mawira maria turamarutire. Koguo ni kuga hindi no kurari na thege irari kuo gatagati ka mweri wenana na wa kenda na wa 10 mwaka muthiru inyue kahua kanyu gatire na kamwe korire gutire mbegu ona imwe yageire na githagathago tuhotire gucokaniria arimi na ihenya na tukimera ni tukumathira kahua na ni tukiamberia guthia kahua mweri-ini wa 11 last year na wikinya mweri-ini wa 5 ni twarikitie kuthia kahua kau gothe na gagathie thoko koguo ni twateithikire na murimi agiteithika na akiona umithio uria wagereire. Capacity yanyu ni hana atia? Capacity itu githi giki riria giakitwo miaka 10 mithiru no gitiarutite wira hindi ingi na ni kuga ndiari nene uguo tondu vision ndi akinyite hau kina uthii wa kahua wa tani igiri itha rimwe no undu uria ukiri mweru kana mugeni ni kuga ati union ni undu wa maundu mothe no ko ni turahotire guthia kahua kau gothe kwina mutaratara wa kugura githii kingi kinene na nikio gigukorwo gikikinyia guku Kenya thutha in 2 weeks na tukorwo tuhotete kuoha mutambo ucio mweru wina tani 6 o ithaa ni kuga githii kiu no kihote guthia kahua ga Kenya gegothe thini wa mieri 9. Tukoretwo tukigua horo wa cartels thini wa wendia wa kahua na ungikiuga mwambiririe guthia mweri wa 11 mwana endelea ciaro ndatembeaga urio na hi gwitikirika kwa uhoti wanyu wa guthia kahua thoko-ini ya kimabũrũri iria twikaga ni iria aria magimicontrolaga wahanaga atia mwathia kahua ka mbere mwagatwara thoko? Bwana Njoroge otoguo waiga no ndikwenda kuhuthira ritwa riu tondu ringi ni rithiaga rikarehe ngucanio ithuĩ nĩ ũndũ wa ũkinyĩrĩrĩtu witũ nĩ twathire tũkĩaria na mũndũ wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa industry twambĩrĩirie kuma thirikari nene tũgoka thirikari ya county government matũnyitĩrĩre nĩgetha toguo aiga mwana mũnini akinyũkagia ikinya rĩmwe agĩkinyũkia rĩu rĩngĩ na nĩma nĩ kwarĩ na challenges iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo no nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo nĩ county government na national government tũkĩhota gũcokanĩria kahua na ihenya ta ũrĩa kwahoteka na no njokerie ngatho nginya Nairobi Coffee Exchange tondũ nĩ matwamũkĩrire na magĩtũhe uikaro kana gutwarokitiro tiria turihotaga kwendia kahua nacio twagatwara ni undu woguo kuma hau makinya maitu makoretwo mathiite tugikinyukia rimwe meri matatu tugikinya 10 tugithie marathon tukikora ni ithue namba imwe thutha wa bũrũri wa Kenya uthiini wa kahua na no atwira uhoti wanyu ni guthia tani igiri hari ithari mwicio ni tani 2048 thini wa mathaa 24 hihi kioneki kianyu murongoreirie kuringana na kahua karia muramukira? Bwana Njoroge ni gugwetete hau kabere kanini no kioneki gitu ni kuongerera capacity ya macini na niyo ni iguritwo na ni gukorwo gikinya wiki 3 kumanagia no umuthi na tukorwo tukimioha ina capacity ya guthia tani 6 he ithaa. Koguo uthii uria turari naguo tukuongerera maita 3 na ni kuga kahua kau tutigukorwo na challenges iria twari nacio last year tondu twari nacio cia ukonyori tugakonyora tugaruta wira 24 hours na andu magakinoga muno riu andu ni megukorwo ma relaxite kiasi na tukaruta wira efficiently na cost effectively. Haya kindu kingi koretwo gitindikite murimi wa kahua ni cost of production thitima ni yambatire iguru maundu mothe yona gwatuikane kuna cigatwikane twathukia mitito environment na no cenjia wa riera uria ukite mumanajaga ati horo wa cost of production? Cost of production na ni moguo waiga uthii wa kahua macini iria ikoragwo guku na ni tuguciona tuingira kuo ni macini ndito na ni ihuthigira mwaki muingi muno na iyo ni ngarama imwe iria ikoragwo iho nene muno yothii wa kahua tondu haria turihaga nginya bill ya ciringi milioni 1 thiini wa mweri at the peak ya thitima no ndu ri ukiriho twina mibango tondu tari turakire warehouse njeru tuhote gutap solar energy twikire panels kuria iguru twarikie maundu maria magiriire na thito ire ngira kuona haha thutha ni county government twikire panels kuria iguru and by virtue of doing that twikite analysis ni kunyihia cost of electricity kana production by 40%. Koguo iyo ni njira imwe ya kunyihia garama ya uruti wa wira na ni gukorwo ona tukikirora mwena wa environment gwakorwo gutari na ngucanio nene ya ndogo na maundu maria mangi makirikuo. Haya kahua gakinya guku kambagiriria ati haha turugamite Bwana Njoroge niho reception ya kahua yukaga na niho tugaga way bridge
Guko kwina mitambo ya computer na kamera iria ciekuo cia kuona kiria giothe kiraingira na ngari yothe yaingira yamba kurugama haha wi bridge ikarokitwo kiria twitaga outer number. Outer number ni ta invoice ira andu macani moigaga invoice ni yakuga warehe ngunia ciganona umuthi kilo ciganona na ngunia ciganona. Na outer number ni unique tondu yambagiria week 1 ya coffee ya tariu irambiriria October 1st na igathira 30th of September. Kambiria week 1 2 3 uguo thiete uguo na delivery koragwo na namba yayo ni koragwo thiete uguo kinya maratathi-ini mothe ma wendia uguo mundu ekuhota kurumirira kahua karia gokire muthenya muna gagithio gakiuma kilo ciganona karumirirwo ni maratathi maria twitaga milling statement ya kuonania nginya wendia nginya kilo ya mwisho riria gahota gwika atia korwo yendi. Undu uria ungi tungitwa kuga ni accountability ya kahua ni undu wa maundu macio mothe twiga. Our record keeping cannot be disputed. It is very thorough. Yonanagia kuma reception ya kahua no thei na wana chairman yakugwetete haria realization itu ya production when in the way milling loss it is wonderful. Not achieved there before. Bereo turaheagwo 20% 21% happy one riu tukite nginya below 17. Woguo ni kuhonokia 4% ni irahonoka na icio ni mbia irathie muhuko wa murimi tutingirahotire kwaria uguo riria undu ucio urekagirwo naki na kuuja no ritu twi guku gwitu ni turahota kwaria na tukaria ndeto uria cikihana na tu encourage murimi tikuga ni kurekagwo uru tondu turi oho no ritu guthie tuonete maundu meru maria tutareragwo na kumbe na kumbere na tuthie tuthereneirie ngoro hakinya hau tukinyite na watu madirikane kigomano njiriga guthie gia kahua ugituika ati murimi makiria hindi yo gutarari no horo wa gwithira we watwara no uri urerwo werwo ngiredi yaku yukire ria yathi muno na ringi yuma iguru nduru ndungika. Thank you bwana Njoroge. Guku kahua warehe ni turi kindu twitaga pre-milling statement or analysis. Turutaga sample haria kahua gaku wi haha tugageka analysis na tugakwiraga koima grade ino gatari karathio koima grade ici na kilo cigana no uguo. And in most cases variation iria koragwo ho either ni kuongerereka no tikunyiha twatua guthia kahua kariku oho ni tutikiragia arimi mundu oke gukuone kahua gake gagika atia gagithio na akainuka na maratathi make tutire na kindu gya gwika atia gya kuhitha na turia chairman akugite haria kambuni ino kana union ino ni ya murimi na tutigihingagiriria murimi wothe riria gwika atia ekwenda guka na ekwenda kurehe ki kahua ni undu woguo ni horo wotheri. It's all about transparency na twire andu horo wa moria wikite atia uguo thirikari iraturia draw line tugirie kugia na muhaka ya maundu maria marekagwo na kuria mbere na kuria turorete umuthi. Kahua ni kauma haha we bridge-ini kaima haha we bridge-ini twina turani turia tuikarire guku thito twa kuruta kahua rori ya rugama hau ikarokitwo kana iguthie thito eno kana iguthie thito iria ingi kahua gukiri na anake niki kira determine kuria geguthie ni haria hena space ni haria hena quality haria hena space ni guthie igwo hau no tukuona ku thito icio cina labels ni label haria storage ni yandikitwo ni storage y x in that order koguo na thini wa record maundu macio mothe no megwika ni kwandikwo riria kurigia na instructions cia guthie kahua guthia kahua kau gekugirwo haria gutiri mundu gukorwo na nduma toy haria kahua kau gekite kari no guthie kwa ngunia icio gagikirwo mutambo-ini no ndu cio gagathio gakiumira uria kagi ni gukiumira gakirwo makunia maria magiriire. Instruction ici kuma kuri kwi rikara rikara niwe mutabania wa kuri na niwe akoragwo agika pre-milling analysis akoiga kahua gaka ni gathio na nige guthio thaa ici na koima na grade iria koima nige ko gekite atia ori ni mekite analysis na ni mweko andu acio makirumira mutambo ucio wothe kuringana na uria ikite atia ukihana ona manager no agikorwo ho akiheanite gikiro na angiakorwo akirite sign yake iratathi-ini riria ria kuheana order kana authority ya guthia kahua ni gaigira macini-ini riu kaigira macini-ini na ni tuguciona kuria thiini macini ici ni ithondeketwo cina uria twambagiria kuga uhoro wa pre-cleaning kahua ni tui kuria gakinya kuria factory iria tuga primaries igeguthia kagia mahuti ikahota kugia na ihiga ahota kuingira mucumari macini icio ni ithondeketwo cina maundu macio ma gutheria foreign matters kuruta giko kiu giothe mahiga mahuti makarutwo mwanya metals haria macini ni igithie kuingira mwisho-ini hena magnet iria tegaga cuma icio mahiga maikuruka haha kianda system iyo tumitaga reverse ikarutira anything heavier kana mbegu ya kahua kamirutana mwena uyu kahua gaithie mwena uria ici nditu ikamira mwena uyu
Iyo koragwo ki protect machine na kahua ona quality no ikwambiriria hau. Gagithie ni gathia kuria tugaga hulling na processing. Kuhal no turia twa kiwaru. Tukarutwo ngothi ire anja. Gacoka kaingĩrio macini-inĩ ĩngĩ ĩrĩa tugaga polishing. Polishing nĩ torĩa tũhakaga rangi tugacoka tũgeka atĩa tugacainithia, but not by anything. It's all mechanical. Nĩ gũgakihinyania ko genyewe tũgagata kĩndũ twĩtaga hardening nĩgetha kahote withstand various atmospheric temperatures. Gakinya hau gathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no gwĩkĩra ngunia na gũstandardize ngunia icio. Auta namba ĩrĩa tugire haha o ngunia nĩ koragwo na gĩtambaya kĩu gĩa kuonania ngunia ĩno nĩ ya ng'ania na ina auta ni fulani na ni riu na grade yao ni ikite atia ni nyandike na ni mwaka uriku kana ni season uriku ena karibu ekiritwo hana gatumirirwo gunia-ini yo yothe gunia yothe riu keri ndi uthie thoko yanagia na hau kumanagia na hau tucoke haha auga mucami no guku kana ni muramba guthie nja tugucamira guku na tukumona uria macamaga na uria makiugaga magathie he nyamu itagwo catalog ya wendia wa kahua nio mabangaga kuringana na ucami wa kahua uria wikite atia quality. It has a methodical way uria yukite classify to kuringana quality ya kahua na grade cia kahua uria ciikite atia ciikite na noguo nginya and bei cia uria tugali surprise mathia mekite atia mekirite kuringana quality ya kahua. Wendi-inĩ wa kahua kindu kimwe na to kahua ni indo ciothe cia urimi Kenya tukoretwo tukiendia raw material tugatwarira na kuria mabũrũri ma nanja makahuthira indo citu ria mekwenda marikia maga package magatucokeria imwe na tukagura na thogora wa iguru muno niyo itagwo premium prices. Hihi mwikaga atĩ nĩguo gutigirira guku ri kiria giathie nja giathie kugurwo gutiathie kuhuthika gucamithia makahua gaku kamuti na country yo twinayo na niturathi tukiengaga roasters, the main roasters aria mekuhota guthie marenda kahua ga Kenya na nio tuga specialty market marauna ni komakio wonete nginya bei ya kahua ga Kirinyaga igithie iguru wa karia kangi na arimi magakenera undu ucio makoya kahua kau magakendia gega Kenya specifically. However hau gukugite na hau mbere no tuguye na challenges irio kutondu ithuĩ kahua tutikaikaga ate tutikahuthagira kindu kiria gigoka na guteithia murimi mwisho-ini wa uhoro ni riria tugahota gukorwo tugika value addition nigetha kahua kau gagithie kwi murimi we munyui na akorwo tukaharĩrĩirie guku na tukamatwarĩra gekĩte atia by virtue of adding that value kurus kahua na guka package ni tukugira about 40% of the value. So by virtue of doing that iyo niyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. However no kana challenges iria cirĩ kuo tũraria ũhoro wa production ya kahua rĩ it is at the lowest. Maũndũ macio ma variation mangĩhota gwĩkĩka kahua kaikĩte atĩa kongererekete ta ũrĩa twaragia na kũrĩa eite kahua karĩ kaingĩ minus that tũtihota gwĩka ũndũ nginya hau tũkinyĩte na tũgĩka maũndũ macio mothe tũraria ũhoro wamo. Guthie na mbere ũhoro wa value addition wa gweta nĩ maũndũ ma mwaka ũkĩte mĩaka yũkĩte 15 ũguo iyo no njuge ni long term strategy ya union tondu ni hindi turambiririe twambe tukindĩrie kana tugacĩrithie ũhoro wa ũthii wa kahua na wendia tucoke tuthie the next stage ya guthie gwika value addition tukinyĩrĩirie nigetha tukihota gwetha thoko na kuria andu aria tugwĩkwo tukihota kupatina nao. Ũthii-inĩ wa kahua moritũ maria mekuo maingĩ nĩ marĩkũ challenge iria mũracemania namo mũgĩthia kahua? Challenge iria twĩnacio kahinda-inĩ gaka nĩ ndaria ũhoro wa ngarama ya thitima ona riba ikiri okuona tondu gukiri makiro maria maheanitwo kana maatho maria mekuo thiini wa Kenya minimum riba wages and whatever it is vis-a-vis the income na riu tukiri haha na ciana iria ruta wira guku ni ciana cia Kirinyaga na ciana citu no twende guciriha kindu kigwete no riu tweka mathabu macio vis-a-vis the income maundu macio mothe magoka mekite ati kejuge in a nutshell the cost of riba is also high. That is number one. Number two, security. Na wa mbere tucokerie thirikari ngatho tondu guku tukoragwo na security 24/7 ya thigari tukuna muthenya ikoragwo guku uguo horo wa security ikiriho but it's a cost. Undu ucio ungi ni barabara haria turi thiini wa kuma na haria na mindu ni mukuhonete barabara gaitu tikega muno although no tucokerie thirikari ya kaunti ngatho tondu matwirite ni megututhondekera
Thank you muno Mr Patrick. Thank you bwana Njoroge. Na mwiroreri ni wakiiguira kahua rikarikia guthio riu ge makunia-ini gakirora guthie kwendio riu kuma haha ndira tunyitanire tondu county ya Kirinyaga ino cooperative ndiraguhe uhoro wa ya Kirinyaga County Cooperative Union ni imwe ya thothaiti 16 iria ihetwo marua ni CMA Capital Markets Authority kwendia kahua thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange na guo tumenye wendia wa kahua ukoretwo githie na mbere na njira hana atia ni moritu mariku maragererwo. Mwiroreri wa Kameme uria ngwirire tukiambiriria tukuhungura tumenye horo wigie wendia uthei na urimi wa kahua county-ini ya Kirinyaga ni twambaniriire na chairman wa Kirinyaga County Cooperative Union atutaririe horo wigie kahua thiini wa county ya Kirinyaga twanyitanira na murugamiriri wa githei gia county ya Kirinyaga gia guthia kahua bwana Patrick na akĩtutariria mitaratara iria makorwo makirumanirira nayo riria tunyitanire na Felix Mwai niwe murugamiriri wa wendia na ningi wendia na uguri wa kahua marketing ya kahua thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange na akĩtutaririe wendia wa kahua ukoretwo hana atia. Karibu sana kwa Kameme tukinyitanira nawe umuthi twathiuruka county ya Kirinyaga horo wigie kahua twameithirania tondu githei gikire gia county. Thank you very much. Thank you muno bwana Njoroge Imani. Ni wero kamiro my chairman Chofre Munyagia chairman wa union. Yes. Juge ogwo iga jito Felix Mreidi wa Moi. Na ni tureshara wa Kirinyaga Slopes na ni nyitireire wendia. Juge kuma the crop coffee general regulation ya 2019 yoka wendia wakawa ni ucenjetie muno bururi-ini. Tondu mbere murimi ndarari na control ya kawa. Mbere wathuro chairman wa kawa kawa wa miruta factory wa mene anando maretagwo marketing agents ugetarira maratathi. No ndagikeno kuma rira watho uracenjirie murimi na munyaka munene muno tondu ki ni thuritwo kurugamirira arimi ndina uboti ndagikeno wa gufuatana na kabua kuma mugunda goke factory goke dry mill na kendio kuria Nairobi Coffee Exchange. Juga rugendo ruu ni turuthiite tondu twaruta kawa kuria factory na process kuria factory wet mill karetagwo guku miro nuona guku miro kawewe ya thio icoka igatwarwo warehouse registered warehouse na warehouse ya tutwaraga teithio Kirinyaga itagwo AGL tondu kawa watho wa kuga ati nigetha wendie kawa no nginya korwo keredia cia 40 kilometers thiini wa Nairobi. So ithuĩ ta Kirinyaga tu contractira ni betagwo AGL ni mamatigagira kawa wega wao ni ati andu acio ti conflicted batirutaga biathara ya kawa wera wao no kuiga commodity ningĩ ni meiga nginya macani twakiga kawa kuu kuma kuu kawa icoka ikathi kundu gwitagwo Nairobi Coffee Exchange. Muguri wothe wa kawa na nikio wigwa kawa ikorwo 40 radius in Nairobi nigetha muguri wa kawa kabota kuaccess sample tondu sample itwaragwo thiini wa Nairobi Coffee Exchange 2 weeks nginya kawa igekatia igoka kugurwo. Njuge thoko ya Nairobi Coffee Exchange ire rugamirwo ndaikeno ni Rispa Ndungu iyo paritaga every Tuesday no kawa nigetha ikati every Tuesday yambaga gutwarwo 2 weeks bere nigetha muguri wa kabua athia ceme kabua na njuge kabua igibeta ni commodity oteri ingi mware makawa wega no gweri attract bei njega ona kura no gutuonete njuge experience ina ndina utamurimi ndagikiro tutarari nayo thoko iyo ni thoko ya kawaida ni thoko njega na very very transparent tondu mbere ni gutuikaga atenga kawera ore Nairobi Coffee Exchange njuge muguri yoka gacama kawa akithi kugura kiria samete na akamenya kabana atia tondu kawa atwari makawa kawa is a beverage kana kawa ni kindu gya kunywa. So njuge kawa itu last year ni twanjirie regulation cioka tugitengera muno ta Kirinyaga rĩa regulation ciumire mweri wa gatandatu ni kuririkana kwathirwo Meru ni the deputy president ira kwa mweri wa gatandatu tuoka guku tukibanga ona ivenya munyaka ora wari bwati ni ati athuri atene ni makite kithi kiari stand by kiari meto ni kuruta wira ringi no korwo no ndo ciuga gwa katero no tuoka ni twebangira ni ivenya muno tukithikura Nairobi Coffee Exchange by November last year ndio twagire a conditional license kura kwa CMA andu wa CMA ni matuteithiria ni henya muno tugikigia marwe yo twagia marwe ni tuingirire Nairobi Coffee Exchange mweri 13 December kawa ya mbere na tuingira muthenya ucio Kirinyaga igitopu na mutire mwauma
ona tiga kuma andu matare na experience ni kwari nange mare na experience gituingira na Nairobi Coffee Exchange na tugitop muthenya wa mbere ni ndirikanaga kawa yakie yumire $295 itonekete ni ukuririkana kinu mweri wa kenda thoko neta yabingitwo no iminyitere Kirinyaga ingira thoko igistabilize uguo ni kuga atia murimi wa Kirinyaga na kindu ya kwibatira ati thoko niko yumbaga no iminyitere tuingira thoko igikatia igi cool down so mweri 13 tuingirie kawa ya mbere na kuma bingoyo tutire twarora thutha na turi hau thoko hindi yo yahana itetera yumba ni hindi ria mawatho maya magbetie kurutithio wira maya meru na andu aria mari na ma license ma kwendia mwe magakorwo matunyitwo makero mundu a specialist kana ni guthia kana ni kwendia kana ni brokerage to guria marutaga mawira mau mothe na tukiona aguri nao marega gukaga thoko-ini ya kahua tondu kwahanaga ta makoragwo manyititwo ni aya meguku bururi-ini hi muhotire ku penetrate ante niguo kahua kanyu gathie muthenya wa mbere na kaguru kajugi atiriri ndego kawa ni commodity na guti mundu gura kawa itu ni gutwenda mundu cio gura kawa toni arabatara kawa eriko uguo ine time atwara kawa njega no ire ona muguri muthungu ndatuguragira kawa toni atwendete muno no ni undu ni arabatara kabo for his daily upkeep yes uguo njugi atiriri thoko ya yumbite tondu tutiari marwa na kawa ya Kirinyaga ite access ite kundu kuriko ite access ite Nairobi Coffee Exchange gwire bwana Njoroge Kirinyaga tura control almost 25% ya kawa ira igururi uyu uguo aikoro bingo tutatwarite kawa tukibanga kugia marwa ri niyo kwageire ngapu iyo no ngirora thoko ria yathire immediately Kirinyaga ingira na ndiragwetwo nigetha mundu Kirinyaga amenye kawa on very important immediately Kirinyaga ingira mweri 13 December no thoko ya stabilize na ndeto cia kuthutha ikithira njuge muthu ngure ayo kakugura kabwa ari abata kwa avoid nyundo gutari na the right quality no ni acokire tondu twatwarire kawa itu na ni ina the right quality turirikane thiini wa thi gutwikaga kawa itu is even better kana ni no ikorwo njega nginya ukira Ethiopia uguo kawa itu it is almost number mwe thiini wa thi ngima no Kenya kawa ya Kirinyaga ni ona mbeno uguo ni kuga kawa ya Kirinyaga ni ona mbeno thiini wa thi ngima na hi gwe mitaratara mugathikite ya kugeria gwendia riu direct mweyethere thoko ya nyu thiini wa thoko ya kimabũrũri ndagika ino gucokeria ngatho andu metagwo AFA kana Agriculture Food and Authority nyundo kitondu kindu one month ago ni mokite nginya guku gututhomithia nigetha tuvote kumenya maundu ma kwendia kawa direct ni kuga atiriri ithue tarimi kuna mundu oversee buyer ati ni akuvota kugura kawa direct kuma kwini na kira kirabatarika ndagika ino kuringa turathomithirio kurabatara o uria tuko na contract ari bembesa upfront nigetha kawa yiketia kawa ethie uguo maundu acio mothe ni tuthomithitio njokie ngatho muno mweri imwe October irari International Coffee Day ni turamihundire guku ungerorire news na ninjo mwakire guku bona Njoroge AFA yothe yari kundu kuriko tondu chairman wa AFA ari guku mundu ro amagirira kawa thiini wa board iyo etagwo Rusenjeri Njine ari guku na ona the CEO wa Coffee Directorate Benson Opuoyo ari guku uguo ni kuga atia ni kuga AFA ndagika ino ni turanyitirwo thiini wa thiini wa Nairobi Coffee Exchange ni twanyitirwo njara muno ni andu metagwo CMA riu tuthiete the next level kuthi kwethora tukunyitwo njara ni ithu ni andu metagwo AFA tondu AFA nimo maneanaga marwa cia direct twina advantage tondu ndagika ino kawothe ya Kirinyaga iguku ugo tuna kindu gitagwo aggregation uguo an international buyer aikorwo ni rabatara big volumes no abata guciona ibandu aba ci hamwe ibandu bamwe so ucio niguo munya kora tunaguo munene muno ngiuga rucio rwa kabwari thiini wa wenderia ni roneka to kwagirira makiria thengio muno na ni thengio muno ni undu wa mahinda maku na ni undu wa ona rugamireria ciake twako tukinyitanira nao murero wa Kameme TV hau niho tugutirihira tabarira Mathaga Maitu utuku wa umuthi ngatho cia mwanya muno ni undu wa nyitaniri waku muthenya wa umuthi gukuhunguragia thothaiti-ini iria ikite wega muno urimi-ini wa kahua guku bururi-ini niyo Kirinyaga County Cooperative Union niyo ikoretwo ikiendia kahua gicunji kia 21-23 hau uguo hari igana ya kahua karia karendio thoko-ini ya Nairobi Coffee Exchange. Njitagwo Njoroge wa Kimani ugie na utuku mwega.